Mwaka wa 85 nĩguo bũrũri warutĩte kahũa karĩa kaingĩ mũno na kuma hau ũrĩmi wa kahũa ũkoretwo ũkĩhwererekera rũtambĩ o mwaka na gũgĩkinyĩria mwaka wa 2006 bũrũri wahotaga kũruta kahũa tani 45,000 tu cia kahũa. Ta rĩu ona guca nĩ ũndũ wa inyuĩ twahe gĩtĩo, ona ndingĩaria nawe. Niĩ ta niĩ ndingĩaria nawe. Ĩĩ ndingĩaria nawe niĩ cia kahũa. Ĩĩ niĩ ndingĩaria nawe niĩ. Ndarakwĩra ndingĩaria nawe ona kana wambe macini ici ndingĩaria nawe no nĩ ndakũhe gĩtĩo. Tau baba akuire 89 nĩ stress cia kahũa kwaga mbeca. My brother nake arakua mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ o stress cia kahũa nĩ ũndũ wa thogora gũthũka. Na rĩu onaniĩ ona ngĩkarĩmaga gatirĩ kĩndũ kaheaga tondũ tũrutaga o twetereire twĩna matanya atĩ one day one time nĩ karĩgĩa mbeca. Na rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ta twĩ eleventh hour. Tondũ ke wĩra mũingĩ mũno mũgĩtua nĩ mũraurĩrwo, no mũgĩcoka mbia icio gũciona ti mbia ingĩmũteithia, nĩ mbia itarĩ na kũrĩa irĩ. Tondũ mũrĩmi wa kahũa arĩmaga title nĩ yake, Arĩmaga kahũa kau, agagaceha, akahũra ndawa, agakarĩmĩra, agekĩra bataraitha, agoka agatua kahũa kau. Agakinyia factory rĩ, kahũa kau gagatiga gũtuĩka ka mũrĩmi. Ona mĩgũnda ya ũrĩmi ũyũ ĩthiĩte ĩnyihĩte kuma ĩka 170,000 hĩndĩ ya wĩyathi kinyagia ĩka 110,000 rĩu. Ndarĩ mũrĩmi wa kahũa na gwakwa nĩ gũkũ. No returns nĩ ciathire ikĩaga. Thutha ũyũ rĩ, goka karehete thĩna karehete thĩna, thutha wa rĩu ũguo rĩ, nĩ kũrĩhagwo raithi ona rĩngĩ nĩ kũra korire. Tuge nĩ korire tondũ keho korire, ta kau ndatuĩte kiro ĩmwe, kiro 1700. He ihinda rĩmwe twatuĩte kahũa kaingĩ mũno, tũgĩtua mũndũ nĩ arĩ na kiro ta 4,000, no twarĩhirwo kĩndũ kĩnini mũno tũkĩrwo kahũa nĩ kabutha. Tũtirĩ kĩndũ tuonire ihinda rĩu. Tondũ nĩ mathiaga makaiga andũ a kahũa mangĩheo mbeca nyingĩ ũguo rĩ, no magũre, no mahikanirie, matingĩka maũndũ mangĩ. Na mũthiro wa kahũa wanjĩrĩirie o rĩrĩa gwathondekirwo thothaitĩ nyingĩ ikĩremwo kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca na hau ikĩanjĩrĩria kũharũka gĩkabũ-inĩ kĩa mũrĩmi. Atĩrĩ, ciarĩ njega mũno rĩrĩa yarĩ society ĩmwe nene, nĩ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ economies of scale. Rĩu rĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ Mbathĩra rĩ, kwĩna society makĩria ya 20, na yarĩ ĩno general manager arĩ ũmwe. Rĩu rĩ, tũrarĩha ma general manager 20. Ndũgĩcoka ũthuranĩre rĩ, ũkĩhana nĩ wehutio, mũtaratara ũrĩa warũmagĩrĩrwo rĩ, ũkĩaga kũrũmĩrĩrwo, gũkĩgĩa mĩkora yaingĩrire, atĩ rĩu mũrĩmi atũraga na kĩrĩro. Tweragwo kũrĩ ona thirĩ, tũtiĩngĩmenya ithuĩ twakora gwĩ thirĩ wa nakũ. O twathiĩ gwĩ thirĩ, o twetwo mũcemanio gwĩ thirĩ. Rĩu thirĩ ũyũ nĩguo tũtamenyaga nĩ ũrĩkũ ithuĩ tondũ tũtikĩrĩ kũrĩa mawabici-inĩ tũgakĩmenya rĩ, tweragwo gwĩ thirĩ na no kinya tũrengwo. Ũndũ watua wathiĩ kũrora mbeca gũtirĩ, gakĩrĩ gakĩ. Ithĩi-inĩ kũu kwĩragwo kũrĩagwo mbeca gũtithĩagwo mbeca tondũ mbeca cia kahũa wona mwendia maratathi mothe mũrehagĩre members hau makona flow ya kahũa ũrĩa karendirio 20% ĩrarutwo ya kũheana mĩcara. Ta rĩu akorwo nĩ societies rĩ, societies nyingĩ nĩ igũmĩirwo thĩna nĩ thĩna mũno wa kĩndũ gĩtagwo mathirĩ. Na mathirĩ macio ũngĩrora mũno rĩ, maumanĩte na ũhoro wĩgiĩ kũgeria gũteithĩrĩria mũrĩmi gwĩka atĩa? Mĩaka ya nahau kabere kahũa kananagio ta thahabu njirũ kumana na kĩrĩa karehaga mũhuko-inĩ wa mũrĩmi na thahabu nĩ kĩonereria kĩa ũtonga. No matukũ-inĩ ma thikũ ici ũngĩra mũrĩmi wa kahũa ũhoro wĩgiĩ ũtonga umanĩte na ũrĩmi ũyũ, aya gũgũtharĩkĩra na hiũ na ndotono kumana na kĩgirĩko kĩrĩa atungĩtio nĩ ũrĩmi wa kahũa. Yakorwa kahũa nĩ gakinya vandũ gatingĩvota kwĩrĩma ko kenyewe kana gakũteithie we ta mũrĩmi, koguo yatũracimisha gũkorwo tũkĩvinga factory yetu na gũtinia kahũa na tũkavanda kĩndũ kĩngĩ. Gũkĩra gweterera kahũa gaka mwaka mũgima, watwara ningĩ weterere mĩeri ta ĩtano kũrĩhwo nĩ thĩna. Rĩu kuma gagacoka gũthũka rĩu product ĩgĩikũrũka. Angĩ makabanga mĩbango ya kwĩithia kahũa keiywo nĩgetha gatuĩke atĩ nĩ kareirwo nĩgetha mone mbeca no matirĩ na bata na mũrĩmi. Na ũmũthĩ kahũa karendua mũrĩmi wa Ethiopia arĩbagwa 80% kana gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mbeca iria ciauma, no thĩinĩ wa Kenya tũrĩbagwa 10%. 80% ĩkathiĩ. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa kahũa o marorota mũrĩmi wa kahũa makiuga nĩ aregire kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa ta biacara na kũhũthĩra ũũgĩ wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ na nĩkĩo ona thothaitĩ ciao mathiaga hathara ya kahũa kao kwaga mbeca. Andũ maheo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, mamenye ũhoro wa kahũa-rĩ, kahũa ũgĩthondeka kahũa-rĩ, no gakũhe mbeca. Tondũ ũngĩringithania mũndũ ũtarathondeka kahũa na ũrathondeka kahũa, mũndũ ta rĩu kahũa no ũtue nginya kiro 30 kana ona 50 kũringana na ũrĩa ũthondekete. Mbeca iria ũgũkorwo ũhũthĩrĩte thĩinĩ wa ũgĩthondeka kiro 30-rĩ, ticio mũndũ ũrĩa ũhũthĩrĩte agĩthondeka kiro igĩrĩ. No mbeca iria we ũkona rĩ, nĩ ũkona mbeca nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũthondekete, ũtanathondeka kahũa gake. No nao atongoria marauga gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi angĩhota kũrĩma wega angĩkorwo wĩra wa atongoria a ũrĩmi wa kahũa nĩ kũmuna guoko na atwara kahũa akerwo arĩ na thirĩ ona atarĩhĩtwo na gũikarĩrio mbeca ciake. Ndũngĩthiĩ kũ advise mũrĩmi ũmwĩrage amenyerere mũtĩ wa kahũa na mũtĩ ũyũ wa kahũa atua kahũa ahũthĩrĩte ngiri ciake 15 kahũa kau atĩ agĩcoka kũgũrĩrwo ona arerwo society atĩ nĩwe wĩna kĩ wĩna thirĩ mũrĩmi ndarĩ na mahĩtia ona hanini niĩ ũguo no nyende kuga. Thoko ya Kaũga International Market nĩ mbega na auga thoko nĩ mbega na kũrĩa nja tondũ kaũga karĩ na still na demand. Thĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩvo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoragwo tuo tũtagũcungwa nĩ mawatho ma ma Kenya. Ona rĩu ndirĩ ndakamunya, karĩ o kuo no nduaga mbũri. No rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga njage gũtwara gĩthĩi-rĩ, nĩ ũici ũrĩa wĩ kũrĩa. Itangĩtĩkĩra kũiywo kĩndũ gĩakwa kĩa mũgũnda wakwa, ndingĩtĩkĩra tondũ ndĩ kĩrimũ ũngĩ nĩ ndohĩgire. Thĩna ũmwe ũrĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ gwĩkĩrwo mawatho maingĩ, tondũ mawatho macio mekagĩrwo nĩgetha cartels na mĩkora igitĩrwo. Mũrĩmi arorota ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ cia kahũa na rũhonge rũgima rwa ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, akiuga kũu nĩkuo kahũa gake koragĩra na ti kũra, nĩ atĩ kendagio mbeca igĩthiaga mĩhuko-inĩ ya atongoria acio a ũrĩmi, mũrĩmi agatigwo arĩ njara rũhĩ. Rĩu ũngĩrora kahũa gakwa nĩ gathũku nĩ tondũ mĩtungatĩre nĩ yaremi nĩ yaremire tondũ gũgĩtungata ithe to mbeca na akorwo nĩ bataraitha ĩyo rĩ to mbeca ithe rĩu mũndũ to gũkĩgũra ũkũgũra kwa mũndũ akorwo ndũrĩ kagombe ekĩri thumu rĩ nũ ithe to andũ a mbeca rĩu niĩ andũ tũkĩthĩna mũno ngoro kwanja andũ a rika rĩakwa andũ arĩa akũrũ acuri na atimia tani tũgĩthĩna tũgĩthĩna biũ tondũ rĩrĩ rĩu rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ kahũa na gatwarwo Sagati rĩ niĩ ndigatwara. Management ĩyo rĩ ĩcokaga nayo yaruta kahũa karĩa mũiguaga gakĩiywo kaingĩ o kũndũ factory, ĩkanengera andũ metagwo millers, ĩkanengera broker kahũa. Broker arĩkia kũnengerwo kahũa rĩ, mũrĩmi nderagwo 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 atĩ nĩ kwendia arendia kahũa. Mũrĩmi wa, wa, wa kahũa na makĩria Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ matiendagia kahũa, nĩ kũrĩhwo marĩhagwo. No arĩmi no ngwĩre ũngĩta mũcemanio wa arĩmi a kahũa no wĩcirie wĩtire mũcemanio wa andũ mahoyaga bara-inĩ ĩ tondũ ũkuona andũ athirĩre mũno. Na rĩrĩa kahũa rĩu mũrĩmi agire kĩndũ nake akĩaga gũthondeka kahũa gake, tondũ ũngĩthondeka kahũa wĩkĩre thumu, wĩkĩre bataraitha gũtarĩ kĩndũ ũrona, agĩkarekereria na yield ĩgĩthiĩ thĩ. Ruo rũrĩa rũratheca ngoro ya mũrĩmi nĩ kuona atĩ kiro ya kahũa agũragĩrwo na ciringi 20 rĩrĩa arĩhwo, ĩndĩ angĩcoka ohe thabarĩ athiĩ mũciĩ ta wa Nairobi, gĩkombe gĩa kahũa agũraga na ciringi itanyihĩire 250 na angĩthiĩ nja ya bũrũri, kahũa gake no akorotire na kara. Ndĩna my brother ũikaraga kuu na anjĩraga kahũa ona gĩkombe ndũngĩhota kũgũra thĩinĩ wa Canada. Ta rĩu ũngĩthiĩ Rũraya ũkore mbeca iria kahũa gaka kendagio, ona no ũconoke umĩte gũkũ, tondũ kendagio goro mũno mũno mũno, no gũtirĩ kĩndũ gĩkinyagĩra mũrĩmi. Nĩ kagĩire broker nyingĩ mũno haha gatagatĩ-inĩ. Ngiramu 200 ma 25 sachet ya kahũa ga Kenya yandĩkĩtwo Premium Kenyan Coffee AA Starbucks karendio ndora 22. $22. $22. Koguo nĩ kuga atĩa? Atĩ kiro ĩmwe nĩ kĩndũ $88. You can now start to see. $88 tũrore nĩ kuga nĩ 8,800. Ha? Ũkarikana mũndũ wĩ kũrĩa gwitũ ũtarahota atũire wabici yakwa ethaga bursary. Kahũa ga Kenya gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ ũngĩthiĩ rũraya gĩkombe gĩa kahũa kĩmwe nĩ hakuhĩ ciringi ngiri. Ũmũthĩ na mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga kahũa ndangĩhota nginya kũgũra gĩkombe kĩu gĩa kahũa ona ti rũraya ona gũkũ Kenya. Mũrĩmi arauga ona thirikari thengia ya kũmenya bata wa kahũa ona harĩ wonjoria wa bũrũri yaikarire handũ gacũmbĩrĩ ĩroragĩre mũrĩmi akĩmonyorwo moko na yatua gũtacũkia makinya ma gũteithia ĩteithagia o arĩa maragũithia kahũa na mũrĩmi ndonaga ona marambuca. Ingĩburĩmu thirikari tondũ at least gĩthomo kĩrĩa thomete nĩ nyonaga mbei ya kahũa mũrĩmo ũrĩa ĩrathiĩ. Njũĩ nĩ corruption ti kahũa kagĩte mbia. Na horo wĩtagwo cartels acio. Cartels nĩcio irĩaga kahũa tondũ kũrĩ o arĩa magĩkaga atĩ. Na thirikari gũkorwo ĩkĩ favor andũ amwe magakorwo me cartels. Kũringana na arĩmi, mũthiro wa kahũa nĩ ũkinyĩte na ona arĩa matũire manyamarĩtie mũrĩmi matikĩrĩ umithio marĩona tondũ kũrĩa maratahagia mbeca gĩthima rĩu gĩkirie kũhũa na ũguo mũrĩmi ahare, broker na atongoria a kahũa mahare na bũrũri ũhare. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kĩrĩa kĩ bata kahũa.